Atongoria rungu rwa gikundi kia UhuRuto Express no marathi na mbere kũriũnga matũra ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Mũthĩ wa ira mararĩũngire Kinangop, Gĩbĩbĩri na Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua, kũrĩa maroria mũingĩ ũkeyumĩria na njĩra nene mweri wa inyanya wa kanana nĩguo gũgathura mũthamaki wa bũrũri Uhuru Kenyatta itĩna rĩa kerĩ, arĩ njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ atithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ekĩte guothe bũrũri-inĩ. Tikwega tike ume kana marwo ngetiguo na nako tokera rekera rinya mwa bila ngo tokwa kero tike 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 tuma ade magia na maguru ukaba kumara kwa tikeria u kaza ka tikeria u mana sa ate ka tera na bere ngiza asio ngetiguo na ya mwa adime tika yo ore ure ke tole kia na ngapeleta wange yiti gene uri Ihinda-inĩ oro rĩu nĩ mokĩrĩire ngwatanĩro ya NASA, nĩ kĩrĩa maugĩte manifesto ĩrĩa merĩga kũrugũria nĩ ya kũiguna o kĩũmbe no ti Mũkenya wa kawaida. Oho ningĩ nĩ maugĩte mũgethanĩro ũratabania siasa cia kũgayania Akenya mĩthingi-inĩ ya ũgabira, kũrĩa mathiĩte na mbere na kuga mena mũbango wa gũkagũrĩra mbeũ njĩthĩ njohi mũthĩ wa gĩthurano nĩguo makaremwo kũnyita itemi gĩthurano-inĩ. Na sasa watu wa NASA wamepanga mpango wiki tukaribia uchaguzi, watu wetu wapewe pombe ambayo imewekwa mchele. Tumeamua kitu kimoja, wiki moja kabla uchaguzi hakuna kunywa pombe. Umekubali? Umekubali? Tutikomeniwa Kenyatta. Kwanza niwaambie kusema kweli, mimi nimekuwa katika hiyo chama cha ODM. Siama nyinyi mnajua hivyo, nimekuwa huko kwa hivyo nawajua zaidi, na najua vile ambavyo mnapanga, na kazi yenu ni kugawanya Wakenya katika misingi ya kikabila. Na sisi tunasema hivi, hatutakubali tena kama vile ilivyotendeka miaka 10 iliyopita, kuwe na ubagikaji wa damu ndio watu wengine wapate vyeo katika serikali. Tunakubali kumwaga damu? Tunakubali? Girifotera sheshe nini ya Kristons TV, jitekaga murugi wa muhoro.